Thukuru wa Michuki Technical wambĩrĩirio mwaka-inĩ wa 1956 ũrĩ ta Youth Training Center ũthomithia mbeũ njĩthĩ maũndũ matiganĩte, na thutha ũcio kĩambatĩra ngathĩ cia gĩkĩro gĩa Technical Training Institute. Na kuumana na gũkũra gwa thukuru ũyũ, atongoria gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kangema kaunti-inĩ ya MURANG'A nĩ mahoete thukuru ũyũ wambatĩrio gĩkĩro kĩa national ũkĩheana mathomo ma kothi cia moko na cia diploma. Weka ombi letu sana sana kwa rais wetu ambaye tunampenda aturahisishie hiyo mapendekezo yetu ndio tuwe National Polytechnic. Hiyo ndio upendekezo wetu. Muikariri gĩtĩ thukuru-inĩ ũyũ Benson Gare oigĩte kwambatĩrio gwa thukuru ũyũ nĩ gũgũkũria taũni ya Karugia o hamwe na Kangema na kwambatĩria ikĩro cia biashara. Tunajua tukiongezwa hata walimu tutaongezwa na serikali, wengine tutaweza hata kuajiri tukiwa board, na sasa tunajua ikiwa elevated iwe National Polytechnic itakuwa ikiimpact hiyo area ya Kangema hata zaidi. Kuringana na Benson, thukuru ũyũ ũkoretwo ũkĩandĩkithia arutwo makĩria ma 5,000 na gĩcunjĩ kĩa 70 nĩ mahotaga kũhumbwo thũmbĩ marĩkia mathomo mao. Tuko na wanafunzi zaidi ya 5,200 na kwa graduation tuna graduate zaidi ya 2,000 kwa mwaka sasa, na hao wote tunawafundisha kwa department kadhaa. Tuko na zile kama mechanical engineering, civil and structural engineering, electrical electronics engineering, tuko na applied sciences, tuko na institutional management na zingine kadhaa. MP wa Kangema Peter Kĩhũngi oigĩte thukuru ũyũ nĩ ũkũhota kũhe aikari a MURANG'A mweke wa mawĩra wona wambatĩrio gĩkĩro kĩa national. Mentored most of the technical institutes ambazo zinaendelea hapa MURANG'A. Kandara, tuko na Mathioya. Minister wa gĩthomo EZEKIEL MACHOGU oigĩte ministry ya gĩthomo nĩ gũthingata kwambatĩrio ngathĩ gwa thukuru ũyũ. Tutaendelea kuwatembelea na vile nimesema hivi karibuni tutakuja katika hiyo mashule Michuki National Polytechnic itakuwa. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Nyambura wa Kĩrumba.